no atuhutiria hau last week Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mutongoria wa DCP ni acerete Murang'a hi icera ria hanaga atia icera riarĩ rĩega mũno na tucokeria andũ aitũ ngatho nĩ kwĩyumĩria nĩ meyumĩririe mũno na makĩonania support ĩrĩa mara support kĩama kĩa DCP na njĩra ĩmwe nene mũno twanjĩrĩirie kũhingũra ofici gĩcoka tũgĩkorwo na mũcemanio harĩa wa mũingĩ ũrĩa warĩ mwega mũno kuma hau tũgĩthiĩ mwena wa Kangarĩ o kũrĩa twarĩirie andũ aitũ Kĩgumo tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩrĩkĩria haha Kandara koguo kwarĩ ihinda rĩega mũno na agenda itũ ya andũ aitũ nĩ atĩ ũrĩa twameraga nĩ atĩ kĩama nĩ kĩmwe mũtongoria witũ nĩ ũmwe na niwe ucio Rigathi wa Gachagua na ikio tura support kĩama kĩu kĩa DCP na o kiumia kĩu gĩathira rĩ nĩ kũraciarirwo gakenge ga gĩũteti no mũtongoria wakĩo ti gakenge nĩguo na no Murang'a hihi ndiũĩ ũhoro ũyũ tatongoria DCP mũrawamũkĩra na njĩra ihana atĩa niĩ na mtazamo wakwa nguga niĩ mwenyewe nguga nĩ wega na ciama nĩ tũraci welcome ciama citũ ciothe na angĩkorwo kĩama kĩu gĩtinoka kũgayania ũrũmwe witũ ta andũ a kĩrĩma kĩama kĩu nĩ kĩega no angĩkorwo gĩoka kũgayania kura citũ kana ũrũmwe witũ ta andũ a kĩrĩma kĩama kĩu no kĩage gũthiĩ kũnene na Mũkenya nĩ mũndũ mũgĩ thaa ici ti ũrĩa akoragwo hau tene koguo nĩ arahota kuona mũndũ ũkĩte na agenda njega na agenda ya gũkũria bũrũri no ti agenda ti gũtũmwo atũmĩtwo koguo nguga haha hakuhĩ andũ nĩ makũhota kũrora sera cia ciama icio na to kĩu nĩ igũka nyingĩ no ndigwĩciria ona cioka na maoni makwa gwĩciria nĩ njerere hanini tondũ mũndũ wa Mount Kenya nĩ ũngĩrora nĩ atuĩte itua harĩa arenda na ngari ĩrĩa arenda gũthiĩ nayo gũthiĩ kũrĩa gĩthurano gĩa 2027 na angĩrora na mtazamo wakwa gwĩciria kĩama kĩrĩa andũ a Mount Kenya marore na rĩu twĩna nginya Mount Kenya South na Mount Kenya North na East na West na compass nĩ jihuru na kura icio 8,000 kũrĩa irorete nĩ kĩama kĩa DCP tũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa kwĩna gwĩtiganĩra kũnene mũno ũririkane na Mheshimiwa Matiang'i kana nĩ kahinda gathiangu nĩ arĩ na gwĩkũĩrwo na njĩra nene mũno kwĩna gwĩtiganĩra kũnene mũno thĩinĩ wa siasa na mũthenya wa ira naguo nĩ tũronire atongoria a mũng'ethanĩro magĩkĩranĩra ngirimiti ya kuga nĩ mekũrutithania wĩra hamwe no warora rĩ o mũndũ arĩ na kaguoya gake o mũndũ kĩũmbe maguoya maya magĩũteti mekũninwo na njĩra ihana atĩa nĩguo na Mheshimiwa ndĩrĩ na kĩama gĩake rĩ andũ matige kuona tarĩ hihi tarĩ mũndũ wa gũtũmwo magakorwo makĩona nĩ njĩra ĩngĩ ya kũgĩthiĩ bunge nĩ njĩra ĩngĩ ya kũmatha ũtongoria wa mbere njuge tũrandiru na mũtongoria wa bũrũri mũndũ mũgĩ mũno gĩ siasa na ndũngĩmenya strategy yake nĩ ĩrĩkũ na yarorwo wamĩrora mũno ũtarĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩkĩo kĩamũingĩrĩtie wathani-inĩ nĩkĩo kĩamũhete kura imwe iria nyingĩ mũno na nĩtarona nĩkĩmwehereire koguo mwĩcirĩrie na mũrorere wa siasa cia Mount Kenya na ũrĩa andũ marona nĩguo ahote gũkaingĩra no ageririe gũcigayania gatagatĩ na nĩkĩo thaa ici ũrageria kuga ũraona ngina Mount Kenya ĩrĩa ya tene ĩrĩa twamĩta Theraja Mount Kenya rĩu nĩ kinyĩte rĩu ĩretwo West na East na arĩa mara skuma agenda ĩyo ya West na East nĩ andũ arĩa magemeire mwena wa mũtongoria wa bũrũri koguo gwathiĩ ningĩ kuoneke ningĩ kĩama kĩngĩ nĩ gĩoka kwanja kĩa mũndũ wa Mount Kenya West andũ magakorwo mena guoya mũno kana ningĩ oka after kũgeria kũgania Mount Kenya East na West ningĩ nĩoka West kũmĩgayania ningĩ tondũ tũngĩgayanyũka ũrũmwe witũ na atĩ twage gũikara twĩ hamwe chances ciake cia gũcoka cigũrũ mũno ngĩthiĩ hau issue ya gwĩkũanĩra
gutire mutongoria wa United Alternative Government utare aria principal acio aingi ni marenda gitikiriku kiuri mutongoria wa DCP ni arenda Rigathi wa Gachagua Kalonzo Musyoka ni arenda Martha Karua ni arenda wathie ta mundu ta Matiang'i ni arenda na andu ta Eugene Wamalwa no ma express interest koguo kila mundu arageria kuinama mwena uria angiona kana no ne gitikiriku no uria meyongerera guoya no guo rathie urongerera ndama no guo irahaguka ni no guo irahaguka no nie ngauga ti uru tondu ta mundu ta Ndindi Nyoro angiuka na ukorwo ni ma ti ati ni gutumwa tumitwo ni guteithia arateithia alternative nini opposition or alternative government tondu ena witikiri ingimurora ena witikiriku across the country tondu ni tuge de alainite na kafira fulani kana murengo fulani we nyona politics yake cia bit national we aroraga maundu ki bururi koguo ni akuhota ku attract andu matangira support opposition no riu tondu eho ni akuhota ku attract kura icio koguo haha mbere ni tukuona na ni tukuhota tukimenya kana ni makurutithania wira no nao ni moi matangirutithania wira hamwe gutire kundu maguthie uriguo wigua akiuga akamarikiria tene mangigahanyuka ni uguo ni tugucokereria hau na mutongoria wa DCP ni onderetio tugukorwo nayo ni arakorirwo agiteterithia ira wira wake wa mbere ni gutigirira ati mung'ethaniro ni waikara uri hamwe no hau kabere ni wagweta uhoro wa East South na North na weekend nyumu kihingura wabici ri kuria Kinoru kurare na atongoria 40,000 grassroots leaders aria marathiete gukindira mheshimiwa Kindiki deputy president mutongoria wao na kuga gitaru kia Mount Kenya East nikikwirugamia giuteti na nigituite itua kiri mwena wa thirikari woni waku ni uriku niye na mtazamo wakwa gwiciria Kindiki we nietikirite na agetikira Mount Kenya ni rathiite na ni mwena muno wa kiama kia DCP na riu niguo agie na mugambo tondu politics ndungiheo gitio uguo ni ukurio niki uraturehera nawe arora chances iri arona nayo ni kwamba go consolidate kuria umite na ngimurora iyo niyo njira iri arageria gwi ni wetikirika kuria umite kwanyu utanamba kuga ndi mutongoria wa Mount Kenya koguo kiria arageria gwika ni kugerio nake go consolidate mwena uria umite mwena wa Miru Tharaka Nithi na agakigeria kuoya ta mwena wa Embu koguo no njira ya kugeria kuonania onake na uge tondu arari mutindike muno ni ukuririkana akirwo giti kia deputy president ni andu aria angi mena broad based ni ati president yu atuika niwe president kiama kiria kingi kwa deputy president ni kiama TUDA ni itha kiama kia ODM kana kiama kiria kingi ki broad koguo arageria kuonania uge wake gisiasa na ageria kuonania ndina andu onani koguo to kugeria rageraria ya kugayania haha onange no kugeria rageria gutetera wira wake na kuonania ndina block onani ingihota kurehe kula ona imwe nyingi gukira cia andu aria amwe mara propose gutuika kuoya giti giake na ni ukurate gutoria ndigwiciria ngirora na mtazamo wakwa ndigwiciria ni agutoria tondu ugwati uria areka ni ati ona angitoria na ni agabatara gwetha utongoria mwaka wa 2032 agetha utongoria ucio na divided Mount Kenya koguo ni ingimwira ingirora kimtazamo no ringi ikone niwe ingigeria gwetha ona ni go consolidate Mount Kenya yothe ndingigeria kuoneka ta ndira favor more east andu wa west tondu noga onake no agabatara Mount Kenya riria agabatara gwetha utongoria koguo ni agireirwo arore muno no of late ni akoretwo akiyumiria biu kuonania data DY east ono ngirora maundu ona atararagia tene na atarandikaga no riu ni aroneka onake ni oyete njira yo ya kugayania anjirie kuga first
east then west no ndigwiciria ni akwo west ndangimihutia twambe tondu yo ni locked na east yo no yakua kindu kinini muno koguo no kiria gwikite mu Kenya ni aregete thirikari ino in totality so as long as ye thirikari ni ino ena wira umwe muritu muno tondu we eta individual no aiko ni mundu mwega no thirikari iri ararutira wira igakorwo ndiretikirika koguo akona wira muritu muno no narrative ire rageria gutongorio kana gutwarithio ni atongoria maramunyita mbaru wendere araumukania uguo no ara maramunyita mbaru a mheshimiwa Joyfrey Ruku mheshimiwa Cecily Mbarire na atongoria ciangi marenda kuonania ta Mount Kenya West ici ni kaunti cia Murang'a Kirinyaga Nyandarua Nyeri na Kirinyaga na Kiambu cirahura thirikari ino tondu tio mena giturwa gikia deputy president Mount Kenya yanjirie kuhura thirikari ino na mundu ta former deputy president ataumite koguo narrative ya marageria kurehe tiama in fact Rigathi agioka akorire o andu maumire thirikari tene na andu matakenetio ni sera cia thirikari yo noria yatutwarite koguo nguga uguo ti uhoro wa ma no narrative marageria ya ku drive wedge gatagati wa andu a Mount Kenya we kwaja mundu ta Ruku uri agirirwo kwira ni ahetwo giteta kia minister ni ati arekira andwa kwao ni ati uguo atwikiire andu ta Mount Kenya atwirage rorai tumwakeire mafarama tumureheire thibitari ici twandikite andu aya aingi tondu akiriwe head of tuandike ministry yake yanda kiria public tuandikite andu aya ni waria tuhete wira aruti twa thirikari ni marahe Kenyan service iria maradisabu mau nimo maundu magireirwo gutwira no kugeria kuga ati turarakara tondu ni deputy president uria umite mwena wa Mount Kenya West tukimiti uguo ati ni eheririo kiu tikio gitumi Rigathi ona agioka kweherio akorire a Kenya a Mount Kenya mehereire thirikari ino tene muno okay yeah no agweta maundu ma mawira na ndiye kana ni we ni ucamanitie na mundu kana either ona kono ni ugikinyete thingira wa iregi ukaheo marwa maigana ona ma kwandikithia arimu biraru kana borithi kana ugacamania na mundu wa kuria wa njerere uteithitio ni mubunge kugerera njira ino tondu speaker ni aratwirire abunge maheo mundu maritwa 10 magateithia muingi no magathie kwendia ndiye kana wandu ni ucamanitie na mundu uteithikite na njira ino na woni waku wa ndeto ino ni iriku woni wakwa wa ndeto ino speaker arakon da kiria nyendete andu a thirikari ino ni meyendagia muno tariu hau juzi no matwirire ni twaheirwo mbia tuhagure Rigathi speaker nake ni uga tuheagwo marwa tugatureheria andu itu no ni kwendia twendagia no kwiragwo wathani ugiuka guthira ona Ngai ni ateithagia andu acio kuhura tondu maundu mangi wita mwana siasa ta muteteri wa thirikari na wita speaker na uwi ati tutiagirirwo go politicize kiria wandikani especially wa rutia wira thirikari aria ti ateti guka kwira andu ni turaheo ni maheagwo marwa mauguga no Ngai urahingurira andu a Kenya mirango makamenya mauru maria thirikari ino ireka to riria ni muteti irwa handu wandike andu ona free and fair process ni kuga ni warehe uhoro wa kwenderera andu unaona no tariu ndiraroraga kuria gwitu Kangima ni ndiroritie ndi nyambe huthire ku ni thionete irwa na gutire mundu nyonete witu tariu akiuga juzi tariu ndi jesi citira graduate wanjerere ngima ndionete onao koguo na tondu mubunge witu
thirikari-inĩ na atwĩraga thirikari-inĩ na ugaga acokire thirikari-inĩ nĩguo tuheo maendeleo tuheo bara ngwĩciria gwĩtĩkania noguo speaker arauga nĩ marũa mau nĩ mendirio na kwanja wanjĩrĩrĩti hanene na kwa mũno na ngĩrora injiri yambagia harĩa Jerusalem nĩ tũngĩronire andũ aitũ tũkaigua hena graduation hau Karurumo hena graduation hau Kanyenya-inĩ kana ona hena graduation he mũndũ witũ aingĩra jezi no tũtinaigua koguo tũgũtua tũtue mũmbunge witũ nĩ gũkĩendia o toguo rerwo arimũ wageria gwetha tondũ marũa mau no ũguo angĩkorwo nĩguo thirikari ĩno ĩrutaga wĩra andũ aitũ ona makĩheo magĩũke makĩhe andũ aitũ nĩ kwendia marakĩendia magagĩikia mbeca mũu which is very unfortunate no ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkondemwo nĩ mũndũ wothe tondũ rĩrĩa thirikari yarora ruti ĩyo ngwĩciria ũrĩa marera mũyuthi na ũrĩa marera mũndũ mũnini nĩ atĩ ũtangĩkorwo wĩ mũteti chances ciaku cia gũserve ta jesi nĩ very minimal chances ciaku cia gũtuĩka mwarimũ nĩ very minimal koguo tũgakorwo tũrakũria bũrũri ũrĩa young people matarĩ na hope at all na nĩkĩo nguga thirikari ĩrĩa ĩkaingĩra nĩ twagĩrĩirwo tucenjie software na mwĩkĩre wa maũndũ wa bũrũri ũyũ tucoke to the rule of law na ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo gwĩkĩka na ngwĩciria tũngĩthiĩ hau kila mũndũ nĩ akaigua Mũkenya wothe nĩ akaigua arĩ fair na onaga wĩra ũcio nĩ arĩmenyaga ndawaga nĩ gũkorwo ndiuma competitive kũrĩa mũndũ uma mbere kũngĩra ũngĩringithania ũndũ ũyũ wa mawĩra maya ũrĩa Wetangula araugire maheanagwo president we mwenyewe anaria nĩ arahete akũrinũ mĩeke ya mawĩra na nĩ ekũmongerera mĩeke ĩngĩ nĩguo mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwandĩkwo marĩa ingĩ ũkĩringithania na maũndũ ũrĩa andũ maceraga kũrĩa Thingira wa Iregi mbica ĩno ĩraruta mbica hana atĩa ya mwathanĩre wa thirikari ya President William Ruto President William Ruto nĩ okire na agĩcenjia twarĩ na hope nene mũno nake no kaniĩ nyonaga na ũrĩa ngĩrora acenjirie maũndũ mothe marĩa mawakagi structure iria ciothe ciarutaga wĩra nĩ acicenjirie mũndũ ta ũngĩkorwo ta ũrĩa Uhuru Kenyatta arĩ na structure iria ekĩrĩte kuma William Ruto oka consolidate power agĩkorwo nĩ tawe ugaga maũndũ mothe koguo ndingĩ support ũguo niĩ nguga tũcoke mĩtaratara na structure ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo kũruta wĩra hena mweke wa gũcoka twĩho tondũ tũtigĩirie less than mwaka ũmwe kweheria thirikari ĩno wathani-inĩ na tũgũkorwo tũkĩrehe atongoria arĩa magũhota gũtransform bũrũri ũyũ na to make sure Mũkenya wothe nĩ aiganĩire na nĩ arona thirikari yake nĩ iramũrutĩra wĩra gũtarĩ kuoya augaga ti tribal no mũthĩ ũkora nĩ etaya rũciũ nĩ etaya akĩrega gwĩta Kenya othe hamwe nĩkĩ atĩ mũthĩ nĩ weta kabira ĩno nĩ weta dini ĩno nyũmba ĩrĩa nĩ nini yahota kwa kũiganĩra andũ hamwe ndigwĩciria nĩ haugĩte matukanĩte no ona akiuga ti tribal koguo no njuge kwĩ mĩario kũmĩarĩria through that lens okay thengiũ mũno mwĩroreri nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũrĩkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ Martha Njeri Mbũgua nĩ mũteti nake nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake na nĩ arĩkia gwĩkinyia karibu sana ndagĩtarĩ nĩ thengiũ mũno karibu sana nĩ ũndũ ona wa kũndirikana nĩgetha tũtuĩke a kũrung'a ici karibu tondũ nĩcio citũkoniĩ mũno makĩria ũtongoria ũyũ no mũhaka tũrore wega this time ũhana atĩa nginya harĩa tũrĩ nginya harĩa tũrĩ reke njuge ti kũru mũno tondũ kũrĩ ona maũndũ mareyumĩria na tũkaigua Wanjiku we mwenye nĩ aramenya haki ciake na nĩ tũramũthikĩrĩria tũkaigua onake nĩ eharĩrĩirie gũkorwo agĩtongorio na njĩra ĩrĩa we mwenyewe oĩ agĩrĩire ti atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na kĩriga aca rĩu nĩ mũhingũku maitho arenda mũtongoria ndarenda mũteti koguo no mũhaka ona ithuĩ tũkorwo twĩbangĩte tũkĩrore kamera ĩrĩa namba 3 wambe ũgeithie mwĩroreri harĩa hothe aratwamũkĩra arĩ mwĩroreri wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndakũgeithia na marĩtwa makwa nĩ Dr. Martha Njeri wa Mbũgua thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ kĩa rũcinĩ tũkĩruga cioteti wa bũrũri ũyũ witũ mũno mũno niĩ ndĩrarũgamĩrĩra gĩcigo gĩa Kiambu County na ngarũgamĩrĩra Wanjiku wa Kiambu
Yes. Karibu sana. Asante. Na wakorera tukiaririria twarangetie maingi no wakorera tukiaririria horo wa arutani uria turerirwo mandikagwo nie kana we Kiambu haria umite ni wiguite mundu uteithikite gutwikaga na thirikari unene muingi wayo wi Kiambu na woni waku wati mieke ya mawira ma muingi igayagirwo thingira wa iregi handu ha guthingata no qualified mwarimu warikirie mwaka wa 2010 university kana college ario mucii uraumire last year tondu hiye na connection wira umuthi maundu mau mekuo ndina experience ya gucemania na andu mathomete ni warimu no wira uria mararuta tiguo na aria meriga kurikia like miaka te iri uguo 3 uguo me wira direct no ni undu wa connections na riu maundu ma ni muturarega tondu gutire na waragania mundu uria ona wathomete hari ugo kabera-ini murekererie maybe ona ari na experience ya maundu mage gukira uyu urarikiririe haha uguo na ni uyu no tukigua kwina aria mathia ona magakirugio thiini wa university akawa mundu ucio ndanathoma no tondu ni connected arikia erirwo wira tondu hena mundu mwaine wi thiini wa thingira wa iregi kwimo ona njui ni arata amwe ni ciana cia arata mandikitwo cima wira hivi majuzi ni undu wa maundu maria riu makirikuo na gukorwo ringi aciari mena uhoro ucio wa gukorwo manyitanire na thirikari na nitukurikana hari mieke ingi nayo iriga kwandikanwo kuria Kenya Ports Authority nayo yagayanirwo uguo niguo mwana wa muthini atigara na muthini ucio erutaniirie na no ararengwo igoti ndaratwika valued na hau ni horu muno tondu kuu ni gucina bururi haya no tugoro tukirora maundu macio na ni mamwe ma maria Mheshimiwa Rigathi araririirie muthenya wa ira akirikia thiku ciake 45 cia conclave cia hoete ciri 45 gwiciria maundu maraingiha na andu maraingiha tukiremberiria nawe bwana Erastus wa muthikiriria muthenya wa ira ni arakorirwo akiorota maundu maria Kenya magereire githomo ni kuhaguka kirahaguka ugima wa mwiri taguo horo wa urimi onaguo ni kuhaguka orahaguka thirikari hana tetiganiirie muingi magoti namo no kuongerereka marongerereka mundu ndarona value ya igoti riria aratinio hihi muonere wa kana report ya Rigathi iranania atia ni nguga maria mothe araririe ni uguo niguo kuri tondu woka warora ta githomo thukuru citu free secondary education ni yathirire iho on paper woka university model ili ya arutwo itwa university maheagwo indo ta help loan ta help na makahota guthoma ni yathirire woka urimi farm input ciageire goro muno koguo na kurima ugakorwo gwikuritu na iria arimi aitu maruta cigakorwo itire competitive to gutire kindu marona woka healthcare kuu ni kuona gutororetie tondu yes ni turakiandikithia andu no kwandikithia iyo tio icio uria Mukenya arenda ni athie thibitari akore kwina ndawa athie thibitari akore service icio ni araheo na ruwa muno athie thibitari akore madagitari akenu na marahota kumutungatira no riu mona madagitari menyewe ni arakaru tondu even working environment yao tijega maturite kugoma mishara yao ya mundu wothe muruti wa wira wi handu payslip itu ni ya thirikari ni yatuire hau niho oyenda igoti hau niho eraige oyenda gwaka nyumba citari urarigwo irakirwa igoka hau yenda ati ugima wa mwiri tukora aruti a wira ona nio marariha igoti riria inene muno ria SHA I mean contribution area nene ya SHA na mundu ucio ringi ena scheme private so urarira mwena uyu na mwena uyu ningi no urariha scheme private so ndarora maundu mau mothe araririe na kindu kiria kirangenirie ni ati ni aronanirie ndaretaga andu tu kwaririria horo wa political kana kiama kia DCP aretaga andu kumathikiriria mathina maria makoretwo magithiira ta a Kenya na Kenya ni mamuhete feedback imwe njega muno kuma
andu a North Eastern, andu a Western mamwirite ngina uria transportation ya sugar mongereirwo VAT, wathie kundu ta coast andu a port ni maramera uria mawira kuu maimirwo, uria ranchi ciao maratunywo iragayanwo hau. Yani wathikiriria kuma kona ciothe cia bururi gutiri Mukenya utari na thina. Koguo ni ingiuga ni araugire wega ati acoka ni agoka thondeke blueprint kuringana na uria mawoni maria heo ni a Kenya. Na arasaiti muno ni ati ni akarora ngina ta sessional paper 10 ya 1965 iria yathondeketwo ni Mwai Kibaki na Tom Mboya, ta minister wa economic, magiteithiririo ni economist ta uria wari baba wa Obama, Barack Obama senior. Na ungithoma no rore sessional paper yo yaragia uhoro wa gukuria bururi na gukuria infrastructure targeted to area iria cingikorwo ci productive kana iria ciraruta ingihota guteithia bururi naru. Oko ni bara wako ni Mount Kenya, koko nikuo kumaga irio nyingi, make sure bara kundu kuu kwina bara ni arokire no tariu ungiririkana riria Kenyatta launch sessional paper yo ekiugwa huthirire ugire ni Biblia ya economy, it's economic bible. No ngira kiugo bible twakoretwo tuma kwi mukoloni na twiragwo mukoloni atuonirie bible agitutunya migunda. Koguo ni kuonania ari na hope nene muno na sessional paper yo to ni yuga ni kweheria ukia ni kweheria andu kwaga gukorwo ni guthoma, ni kugeria guteithia andu mathome, ni kweheria mirimu. No haria twatereire ikinya ndiwe niha. Mwai wa Kibaki agioka nake 208 agituhe vision 2030 yari na pira ithatu. Ya pira ya mbere political, social na economic. Economic aragia ati no tuote gukuria GDP tu na 10% every year. Oka social ugaga ni tugukorwo na bururi wina ugima mwega wa mwiri, Mukenya ni mukenu, andu ni marathoma. Nona political nake vision hiyo yugaga ati turenda gukorwo politics ito ni issue based, ti ethnic, ni tura respect the rule of law, human right. Warora maundu mau mothe ni tukoretwo na pipa nyingi muno. Oneno agoka guthondeka no ndimorie ciikuo nyingi muno, policy njega muno, no handu haria tugwaga ni kindu gitagwo implementation. We have the best. Ono ngithie ciikuo nyingi ta cio vision 2060 ono yara ona tigeo maingira matwirire mena better mamita bottom up transformation agenda. Where are we? Less than 4 years down the line, the trio maratureheire. Riu ningi ni marenda go to move to vision 20 kwetwere vision 2030. Na gina vision 2030 no marasite ya issue cia human respect of human right, gukorwo andu twina politics ciria ni issue based, matureheire politics cia guns na kinona. Koguo maratathi no tukorwo twina mo maingi. Oneyo igie caution rigathi ona igithondekagwo na kiama kia DCP magithondeka na magithondeka blueprint hiyo. Ni twagirirwo kwiyuria how do we implement it? Na twaga implement it, what will be the consequences? Koguo ni I would want to stick on the issue ya implementation. So the blueprint ciikuna ni nyingi. Ni tugucokereria hau ngicokereria hari wenda gitari ri na Erastus ni akorwo gweta tiria mbere yiga ni ukuririkana 2021 2022 ni kwale na nyamu cietagwo economic charter ciathiurukirwo bururi mugima na igithondekwo ati inyuĩ gĩanyu nĩ gĩkĩ kĩanyu nĩ gĩkĩ. Koguo already hari na plan. How different is this one? Kana tondu muno tumenyerete guikara tukerwo thina wanyu ni uyu anja nino, thina wanyu anja nino. Hatiri undu mugeni oguo waigua maundu mekuo maingi ni gwiko matekagwo, hatiri undu mugeni. Na riu ndaiga ihinda riri Wanjiku we mwenyewe ni oe kiria arenda, ona to maratathi mau ni mugi ni oe kiria arenda na akarora haria bururi wake uikitio ni utongoria uria wanakorwo kuo na maundu maria mothe manaigirwo metha-ini magatuika ni megwiko na matiri mekwo. Koguo hatiri undu mugeni, no hena undu uria Wanjiku we mwenye arenda,
Wanjiku we mwenye ni amenyete ni kuri katiba na katiba iyo ndirumagirirwo. Wanjiku ni amenyete kuri ona maundu makoretwo magikario the na mbeca cia Wanjiku cikahuthika micemani ya kubanga maundu ma bururi na mbeca iria nyingi cia Wanjiku taxation yake gathie na kugugu handu hakuga ati maundu mau megukorwo magiteithia Wanjiku magakorwo marateithia mundu uri uratuika ati niwe urarunga maundu ma Wanjiku araikara thi agathondeka micemanio yake na kiria giothe Wanjiku angikorwo nikio kikumuteithia gikahuthika kundu kuu o tukiandikagirwo maratathi o tukiandikagirwo macira mangi maguka gukavara undu uria wiho wagirwo nukurumirirwo koguo Wanjiku we mwenye he uria arenda na no aria ari na nigutukire githurano giatigia 350 Wanjiku we mwenye we ri ti mucerere aria macereirwo ni aya twetereire manyitane na gikorwo he no more gutha githuri Wanjiku no waiguthi na mbere na gukira ni tuonererio kionereria kia andu kunyitana nigetha tukire tuthie thabari imwe nigetha Wanjiku nake ahote gutumuka kiria atumiirie tondu Wanjiku this time ni ahingukite sawa no tugicokereria na hau uga wetereire Wanjiku wetereire hanyitanwo Mheshimiwa Rigathi irakiaria ni araugire we ni haririirie niwe mukinyaniru makiria ona niwe ya Kenya marenda ona makiria no iguru wogu kungigakinya gutuike kwina mundu mwega kumukira ari ni agetira gukira nehere na okaida kau akiaragia kuria wa Munyoro mundu gwitwo Clovers Marara ni aramurugamiria mucemanio wa atongoria mung'ethaniro na marekiranira kirore uhoro wigie kurutenia wira na gugacagura umwe wao hihi Erastus jireno ya blueprint ya Mheshimiwa Rigathi ni kurikireria na hau ungirora na gwenda gwetikania nake oko kwi mundu urutite wira ni Mheshimiwa Rigathi akitigithio wira eragwo wiki igiri tukorwo turiganirwo niwe na niwe gatuge mundu eka undu ageria ni aheo ngerenwa yake ru mundu ucio ni ageria guka uthondeke kiama kina witikiriku uguo gitikirikite Mount Kenya ti undu muhuthu tondu kwina ciama ingi kurari na atongoria marari na ciama no matikinyite haria we akinyite koguo nguga uhugiriru wake wa gisiasa we iguru muno wakeri ni gwenda gwitikania nake tondu ungikorwo niwe urarehe kura milioni 8 ungihota gucirok tondu ni araugire ni ahingirite kura icio riu haria atigaria athie gwetha kura kuma miene ngi ya mabururi athie Western athie Nyanza ni uraiguire akiuga ngina kura cia Maathai enacio arauga ona Kipsigis ni ingirite koguo ki kura namba muno ngi compare na principles ya yangi igoro muno wakeri ni mobilizer umwe one of the greatest mobilizer we have in this country ihinda riri wa gatatu eno hoti ke muhuko wago na ena arata na networks ingimuteithia gwetha gitigia ya president na gwicirio na ugwicera riu arathi no guthia arageria guthie kwiyaka giciasa uria gwenda kwira na gerie kwira atongoria yange United Opposition ni ati ona 2012 ni twekorete handu ta hau haria mugikuyu eragwo Kibaki athana ndigwiciria kwi mugikuyu ungi ugwathana ngina president Uhuru ni akinyite andu akaingiria guoya na agathie go support Mudavadi koguo mangikorwo mundu ndaguthie athondeke political base yake noke na kura ciake acigirire metha-ini ndigwiciria kwi mundu kaneo gitiki gutongoria United Opposition tondu tu ena ritwa ngatu toni ararehwo no nginya makorania we urarehe ki koguo ni nguga ena probability ya iguru muno na ni within right yake gwitia gitiki tondu gitiki gitieritwo ati ni kiaya kana ni rotational kana giikarite uguo na ithuĩ ta kiama kia DCP twitikitie ucio niwe ugakorwo flag bearer witu no ucio niwe ugahota ukarirukia federal ya United Opposition no angikaremu mone ndagiriire kana mone twakuhe ni tugucindwo ni mundu uyu ithuĩ twirinde go support mundu uria ungi wothe ukaiguithikana
provided akorwo nake to kumune tondu tutienda kuga no kweheria William Ruto no ni twakenda tweherie William Ruto na turehe mundu ukuhota gutwara bururi uyu na mbere ati kila mundu ni akuona maendeleo no ne bururi uyu ni twahota kucenjia gicokereria hariwe Rigathi ni araugire kuri andu makoretwo makiuga ati he is a kingmaker ati we ari hau kuhaririria giti giikarirwo ni mundu ungi na hihi kuri atongoria na tukoretwo tukigwa makirwa acio micemanio yao macamagia wega kuria maboardroom no gwakinya ni kumatha kura matiyumiragia kumatha na nikio arauga rita riri nie mwitikiriku makiria ona ndirambiriria na 8 million votes githie kumatha ingi woni waku ni uriku? Neke njuge mutongoria Rigathi ni ageretie no hari ona undu umwe turacuthiria tukona andu ni maratahwo muno ni emotions tondu undu wake gukinya nia hagurwo ni ambire agiuka na emotions nyingi muno tondu ni twamenyaga niwe ikarire giti kiu na ni witwa Mount Kenya na riu hindi ri arokire na aranjiririe undu ucio ni mani hena undu aratwirire na turaiguithika no wave ino ikuo ni emotions ni emotions nyingi cirera-ini ti agenda acha ni emotions ciikuo nyingi koguo hena handu twagirwo ni tucuthiririe na turainishe ngiuga uguo nguga na undu wigie kiama kiria ndi kia Jubilee kiria giratongorio ni Dr. Fred Matiang'i kiama kiu ni twikaga micemanio ino ugaciru muno na ringi andu mahota kuona ta tukomete no twi live na micemanio ria tukoretwo tugika wa mbere ni kwamba kumenya ogwo waigua ngiuga Wanjiku arenda mundu uhana atia thiini wa utongoria arenda gutongorio no first of all ni commenta first of all ni kwamba kumenya andu aria meguthie gutongoria bururi nia mena uigiririki kana ni andu magatwika otoria twekitwo hau kabere kiama gikihiana ni kioyo ni andu makihuriria ni andu hihi mangihokwo ni Wanjiku ni andu hihi mangirehe ugaruruku thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ni andu hihi mena kwiyenda gukira uria mangienda bururi wao keri micemanio ria tukoretwo tugika ni ya kurunga kona iria turona ciena weaknesses tukaiga oko ni horo wa taxation education na maundu megie production angikorwo hihi ni tukuingira thiini wa utongoria ugakorwo kuhana atia hihi angikorwo Dr. Fred Matiang'i no atuike ni anengerwo utongoria ucio ni angienda gukorwo akirehe change twagwiciria horo wa 2060 we change yake arenda kuingira na andu mena uigiririki na ucio niwe mundu uria Wanjiku arenda tondu no guke mubuthuko na andu aria mekuingira ni undu wa gukuo ni emotions makorwo matiri na uigiririki hari utongoria hau ni twathua ndongoria ni athua kiama kia Jubilee gi thiini wa bururi uyu wothe wa Kenya haria yaruma no ngicuthiriria andu aingi ni members a kiama kia Jubilee no tuonwo ta tutaimururukite no ni ndagika iria tungiuga ni twathii bara othe ni macokanirira ngithianga tondu ni ndathie matura ona ni njiriga guthie Mombasa last week no ega uthikiriria uria mundu wothe araiga ni marecokera haria twari na niho marenda gucoka haria twari nigetha tuthie na mbere tondu he hindi twathiete wega na he hindi tuoka twabacana na this time ithuĩ tutiradeal na emotions turenda guthondeka utongoria uria ugutwarithia bururi uyu na mbere hatari kwiyenda na hatari gucaria fame tondu andu aingi maimirite na gucaria fame makariganirwo ati ni kuri na rucio na ungicotheriria atongoria aria mokirite Gen Zs and Millennials ni andu maraiguithika bururi uyu riu ni wao mautongorie
tondu taru nie thiini wa rika riu ria millennials ndina ciana iria aricio Gen Z ciana ciakwa taru iria nguru cia mbere mena ciana iyo ni alpha na ngiko nie kwa ihinda riri ndigukorwo ngiukira nigetha nunge rucio rwa Gen Z tugukorwo tugicoka handu hangi haria twiho this time ona no tukiugire atiriri gutigakigie na githurano tugithii na mbere angigogo kuingira andu batari na uigiririki andu mena emotions so kumira to kuhoyuka kumira ni kumira na kurunga mihaka na mugai nionie muruna kugaya hatikagie no mwe ukwihura githuri tondu hihi ni arahota kuiguithia andu reke hagie na kuiguana reke hagie na kurora ona kabiro gathime uria kagirire nigetha tutigacokie ciana citu iria twiciarire na thutha na tutikae kumocia bururi uyu tondu bururi uyu witu ni bururi wa goro muno tungirora jitikiria gucokie thutha hanini yes. Na kindu wiki igire uguo hituku atongoria Peter Munya JB Muturi ni mayumiritie na makiuga ni maraimu hakuhihiria thiini wa ngwatanira mungethaniro ni kiama kia DCP na mutongoria wakio na nituonire nake hingo ciothe akoretwo akiuga gitaru kia Mount Kenya ki muhuko ona ira ni araugire ni arokete kundu guku guo riu athie kumatha nja wa kundu kungi ungirora na njira ndikiru unyitaniri uria uriho makiria gitaru-ini kia Mount Kenya ni ta kihiko kiria kia ndimuhingiririe nyumba tondu ndire gwa guikara reke twambe tuikaranie no we haria ndiri ukirira ni uri njitikia niguo tuhana a convenience not for any reason convenience peke yake riuri oria ari angi mareka ri ona oni magiro ni gwika hatire hindi ungituria kiamega yaku briefcase ucoke guke ni uracaria ha kuhuhiria turehere kiria turabatara kuona thiini waku we mutongoria wa gucokaniriria kawe mutongoria wa gweterera ukagairwo keki metha-ini wirutanirie nigetha utige kuma riera ni ukuhumbika humbiko angikorwo bado kiama giaku kirio thiini wa briefcase na gitiri na uria kireka tukona okay yes gicokereria hari we Erastus maundu maya mothe Mheshimiwa Rigathi araugaga ira no matuike matu kungituika jatukano ni ikwiyumiria 1 gitaru-ini kia Mount Kenya 2 ona mungethaniro-ini ucio ri gukorwo ati nie no korwo ti nie ndina inyanya haha uranjira ati Kalonzo no akiuge ndina milioni 3 ciakwa Sifu no kiugio ni ona ndirona Gen Z othe tamari muhuko wakwa na nuthu ya milioni koguo ndina 10 na kindu unit ino egwikwa ati ekuhihinywa ati nginya ikinyanire ni kirabatarana ni concession ile ko irabatarania wa mbere ndidetikania na maundu maingi maria ndagitari matharauga no he undu umwe itanetikania nake guciria ni tweherete period iyo ya emotion tondu thaa ici kiria mukenya wothe ararora ni haria thirikari ino imuhinyiriirie na decision na tutirenda kumenya no uratengeria president bora mundu wothe urahota kumutengeria turauga ni amutengeri kindu twagirirwo kweheria na nikio warora principle amwe ni entitlement kuri andu me united opposition yes maikarite hau na meciria ati ni nie no korwo tinie ndirona ta mutari mundu ungine ngina kuma uria ungiuma guthie gwetha kura na gitigia president ungirora siasa cia Kenya kuma tu ndungiciikira boardroom ni uthie kona yothe ya bururi ukiraga mu Kenya u niguo ngugwikira no kwina ka entitlement kau na niho njugire uririkane 2012 kwi mundu waikarite akauga NR na entitlement iyo akaugaga ni nie nguneona ni njukire nuona ngina ikinya mutemgori umwe akiuga ni ta madaimono makunyitite ona ngithie ko koguo andu macunge muno na no ha mbere ni haguka gucenjia kuri amwe njui matirathie gwetha kura kwao
sorry to say ta ugira kiama kia Jubilee onorore uria kira performire or Kalau ni ngwiciria ngirora kimutazamo wakwa political base yake ya kiu ti Mount Kenya ikundu kungi party leader wakio ni Mount Kenya party leader ni sawa no deputy party leader wakio ndararugama no deputy party leader wakio ni we wina interest ya kurugama no base yake ndigwiciria nino kwi haria na kwi haria na ni uraigua kirwo abio consolidate ku mweno ni tu igwithanirie oko ni bio kaheo ni tugako no abio dio consolidate ku no gwiciria aria maramutara kaundu gatari keho ati no oke o eguku no eku koguo ni ngimu abe wethe mwena ucio niguo uke mwena uyu so niguo urumwe wikare na andu ya maikare hamwe niguo mutongoria witu akiuga kucagura flag bearer ni kaundu kahuthu muno no maikare one afternoon na hwaini maume na ritwa wira uria muritu muno niko masho support ya andu aria makahota kuinukia William Ruto igathi ukawigirire milioni cia kunyanya ha Kalonzo ukawigirire cia ku 3.5 ha Matiang'i turehere 1.5 Matha turehere kirio guturehera mundu ngiotagwo mwena wa Western Sifuna maturehere marehe ungirora na kiria kirageneria horo wa atongoria twa Mount Kenya waigwa mundu ta Ndindi ni arauga nieti ni ngagiria kana ga break United Opposition to ni ndawi muogete Rigathi ni arauga ingekaimwo tini no hari andu United Opposition itari ndaigwa makiuga ciugo ireko icio ndie ndaigwa makiumega makauga ingekaga giti giki ni nga support urioga yes ni maragicaine no gucaina ti undu tondu you have done it on paper yes undu mwarie ni mwega muno tondu Mukenya ni aigua na akauga mundu uyu ni ubula na igwika koguo no hoe muno acio matari mararia mwari ucio marie niguo tumenye study yao ha no tondu ni ugi na ni monire uria gwathire 2022 tiga Mudavadi nawe Tangula meherire ndagika ya mwisho korwo mundu wetagwo Raila Odinga ni ahotire guikara nao ndakwira ni uyu ngiatwikire president tondu kura magana meri nicio ciorire hau na nicio ciatumirie agu koguo okorwo ni mathomaga na ni maroraga political na mundu uria mara compete nake ni magereirwo mamenye matire na no ndungi no ma united na maga ku unite mariganirwo ni president mundu ni agagiuka na 2 MP twake kibao ungi ni agoka naya na most probably uria gwathire president Ruto ahotana no kumagura akamagu koguo noguo marageria kuga ni tugoka na MP magekora ni party leader matari na bunge okay ini ndero nyitire utombe tuikirie tugicokereria tukura ni ucokereire ndeto yo maita mere matatu party leader wa DCP niwe presidential candidate na niwe mugienda atongoria a DCP akorwa githurwo no bururi wa Kenya miaka 60 rathi 65 korwo na ma president matano ma presidenti atatu ni akuma gitaro kia Mount Kenya na ere ni akuma kuria Rift Valley Kalenjin Nation hihi ndati kinyure uria gucenjia gia tuthie nja mundu kana hihi tungicoka tuge presidential candidate wa United Opposition ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tutigwikora haria twari 2007 Kenya against one twanyitiririo hau ni tugucokereria mwiroreri tuthiete na mbere na tafarira arahukari kiratha rucini rwa umuthi tunyitanire na Erastus Gitahi ni muteti kure mwena wa Kangema county-ini ya Murang'a na ni mutaramu wa maundu ma kibesha na turi na ndagitari Martha Njeri na kenwa kuma kure county-ini ya Kiambu na ni muteti tuikirie turugeitha ni tugucokereria. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
We've got entertainment for everyone. The stakes are high in the extreme motorsport drama, Spinners. The